Nĩ hĩndĩ kambĩini icacĩte arutani arĩa mararũĩrĩra iturwa cia ũtongoria wa ngwatanĩro ya arutani na kuma gĩtarũ gĩa Kiambu ya ithũĩro makĩgĩa na wamũrani wao nĩguo kũharĩrĩria ithurano ciao. Merĩ matũtũraitigagĩra no nĩ twerwo nĩ gakorwo gĩthurano kĩega kĩna waragania na ũrangĩri nĩ wakorwo wĩkuo kwa ũingĩ. Tũrekĩũria arutani othe mĩena yothe ya kuma Kiambu West, mwena wa Limuru, mwena wa Rari, mwena wa Ndeia ona Kabete moke mathura atongoria ao arĩa mekũmarũgamĩrĩra kahinda ka mĩaka 5 nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ managa gwĩkĩrwo makorwo makĩhinga. Arutani arĩa marenda ũtongoria magĩtarĩria mogarũrũku marĩa mararongoreria nĩguo kũgĩe na wagĩrĩru na mũrutani gũtambũrwo wĩra-inĩ wake. Kũrũgamĩrĩra atumia maũndũ-inĩ ma kũmarora nĩ tondũ wa mental illness, maũndũ marĩa mamathumbũraga nĩgetha tũkorwo na mũtumia mwega thĩinĩ wa thukuru, ona ningĩ mwarimũ mwega, ona ningĩ twacoka gũthiĩ mũciĩ tũgakora mwarimũ ũcio nĩ arahota gwĩka maũndũ make marĩa magĩrĩire. Marĩ na matanya atĩ atongoria arĩa megũthurwo nĩ megũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari gũcenjia mũbango wa arutani wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma ũrigitani hamwe na kuongererwo kwa arutani angĩ arĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Mwalimu aheo a comprehensive medical cover. Tunataka ile cover ambayo tulikuwa nayo irejeshwe na ifanywe kuwa bora kama walimu, sababu sisi we are also civil servant. Arutani maratanya nĩ megũkuruhanio nĩ thirikari harĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE na nĩguo kũmba mũthingi mũrũmu wa mũrutwo kuma arĩ o cukuru-inĩ cia mũthingi. Anati nĩ megũkorwo mena mũrutani wa kawaida harĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno areka mũno iharo-inĩ, wathiĩ kũrĩa music-inĩ na tiĩrĩ oho, na ona gũkorwo nĩ gĩteithia arutani aya kũmahe certificate ona ningĩ kũmarehera ikombe iria marenengeragwo hĩndĩ ya marĩkia gũcindana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.